Na wega nĩ atĩ ciana ici itirenda siasa na itirenda maũndũ ona wanasiasa tiagirie gũka, no magathomera gwa Sunday school. Nĩ tũkamekĩrĩra screen. Aheshimiwa. Aheshimiwa magaikara kũu. Ciana ciambe igirĩke, magaikara gwa, tondũ tũtirenda Sunday school moke, ona nĩ tũrera aciari a JCM. Sunday school matikanambe gũka nĩ tondũ wa ũrĩa gwakorwo kũhana, tondũ ta rĩu thaa ici tũraria nawe nĩ kũrĩ andũ rũciũ rũcinĩ nĩ kũrĩ andũ magakorwo mambĩtie gũkinya, makarara kanitha-inĩ. Ũguo nawe okorwo nĩ ũramenya nĩ ũroka, no ũkire ũrare gwakwa. Nĩ ngũka bedroom ĩrĩa ya kĩanda ĩrĩa twakomaga na opa. Ĩ harĩa kĩanda. Yes. Nĩgetha ũke no gathemba no arare gwaku bai. Gathemba no arare gwaku bai. Ĩĩ. Kana kwa mofam kũrĩa kwa makorobia. Ĩĩ, rĩu no rĩu tondũ ciana igoka tene na nĩ twĩharĩirie, nĩ twambĩte hema, nĩ tũrĩ na screens cia nja ona kwagĩa na overflow, but we are ready to host our children because they have taken the true direction. God is so faithful, na tondũ nĩ njũĩ nĩ tũgũthoma mohoro, tũrenda gũkũicĩra all the best. Na nĩ ndakena mũno na kũhũrĩra na kũnginyĩra. Ũngĩgabatara mĩtambo itũ nginya ya online, no ĩre mũndũ waku ũgwĩtwo Hiram tũmũnengere logins. Of course, no nginya. Nengera ndeto ĩyo tũkona ithuothe arĩa matakahota gwĩkinya, nginya aciari aitũ, tũkorwo tũkĩhoera ciana icio tondũ nĩ citũ. Bũrũri wothe ũgakorwo ũkirĩte ki, ciana ici igĩcokia rũĩ mũkaro. Ngai akũrathime mũno, na ngũgwĩta ithe wa Noguo. Asen tondũ wĩ Nĩguo. mũciari. Ĩĩ, nĩguo wa Njoroge. Na ciana icio ciĩ moko-inĩ mega, baba witũ. Nĩguo nyina Njoroge. We love you. Thank you so much, Mungu awabariki. Geithia Amina. kaminji kau gaitũ. Nitamsalimu. God bless you, baba. God bless you. Bless you.